kũnenehia wĩtĩkio waku. Kwĩ maũndũ kana ciũria tũtangĩhota kweretha, tondũ mangĩ kwĩna ũrĩa wĩna ũhoti gũtũkĩra. Mũtũrĩre-inĩ tũtirĩ na ũhoti kweretha maũndũ mangĩ kana gũcenjia kana kũrũgamia ona kana kũmenya rĩrĩa mangĩkĩka, tondũ Ngai ena ũhoti gũtũkĩra. Isaia 55:8-9. Tondũ rĩ, niĩ Mwathani ndĩroiga atĩrĩ, meciria makwa matihanaine na manyu, na njĩra ciakwa itiringaine na cianyu. Ta ũrĩa igũrũ rĩraihanĩrĩirie na thĩ, noguo njĩra ciakwa iraihanĩrĩirie na cianyu, na noguo meciria makwa matiganĩte na manyu. Hakĩrĩ ũguo, ndũrĩ na kĩhoto gĩa gwĩcokia atĩ maũndũ nĩmagĩkĩkire na njĩra ĩngĩ. Wĩrĩgagĩrĩre maũndũ mega na wĩharĩrie kuonaga maũndũ moru. Geria gwĩka o ũrĩa ũngĩka na ũreke Ngai akorwo e Ngai, na ũreke eke kwenda gwake. Ndũkagerie kũruta wĩra wa Ngai, reke Ngai aikare arĩ Ngai na ndũgetue Ngai. Ayubu 9:4-10. Ngai nĩ mũũgĩ na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Kũrĩ mũndũ ũrĩ wehanda acire nake akĩhotana? Athengagia irĩma iterĩgĩrĩire na agacihang'ũrania na marakara. Ainainagia thĩ ĩkoima harĩa ĩrĩ, nacio itugĩ ciao ikenyenya. Athaga riũa rĩkaga kũratha, ona njata ikaga kũruta ũtheri. Nĩwe wiki watambũrũkirie matu mairũ na akĩrangaranga ng'ong'o wa ndamathi ya iria-inĩ. Nĩwe wathondekire njata iria ciĩtagwo Nduba, Karaũ na Kĩrĩmĩra, ona njata iria cia mwena wa Nakĩanda. Ekaga maũndũ manene tũtangĩhumbũra, ona ageka maũndũ ma kũgegania matangĩtarĩka. Rĩu kĩmenyage wega atĩ kwĩ maũndũ marĩa arĩ o Ngai we wiki ũĩ. Nĩ wega kuga ndũĩ. Ndũkagerie kũmenya kũrĩ ũrĩa ũĩ, tigĩra Ngai. Maũndũ mangĩhatana, tiwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩigĩrĩra mĩrigo ĩrĩa ũtangĩhota. Mũico waku nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Menya ũrĩa ũĩ na ũcokie ngatho, no tiga kwenda kũmenya makĩria tondũ ndũĩ. Menya gĩthimo gĩaku gĩa kũmenya maũndũ marĩa Ngai arenda ũmenye, na no mũhaka ũmenye gĩthimo kĩu na njĩra ĩrĩa Ngai arenda ũmenye. Isaia 33:6. Nĩ atũmĩte mũgacĩre matukũ-inĩ manyu na akamũhe ũhonokio, ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Ũtonga ũrĩa mũnene wanyu nĩ kũhe Mwathani gĩtĩo. Rĩu no mũhaka ũmenye ũndũ ũrĩa ũngĩhota kwĩigua no ũmenye na no mũhaka ũmenye atĩ kwĩ maũndũ ũtangĩhota. Rĩu wĩtĩkĩre atĩ kwĩ maũndũ ũngĩhota na nĩ kũrĩ mangĩ ũtangĩhota. Ũndũ ũyũ nĩ ũkũheaga thayũ. Mũndũ ndaririkanagwo nĩ ũndũ ũrĩa atekĩte, kwoguo ĩkaga ũndũ wa gũtũma we ũkaririkanwo naguo. Na ũngĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũrĩ weka, wĩyũrie ũkaririkanwo nakĩ. Ũhoro wa wĩtĩkio nĩ ũhoro mũritũ. Ona gũtuĩka nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ ũhoyaga mũno, kwĩ maũndũ mangĩgũkora mũtũrĩre-inĩ makũinainie, na no makorwo makũritũhĩire nginya ũkarigwo kana Ngai arĩ oho kana no arona. No ũira wa ma nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha, maũndũ mothe akoragwo akĩmamenya. Rĩu rĩ, ona gũkĩrĩ o ũguo rĩ, nĩtũĩ atĩ Ngai nĩwe woigire ibuku rĩrĩ rĩandĩkwo, na rĩandĩkirwo atĩa na rĩagĩrĩirwo nĩ gũtũũmĩrĩria atĩa. Ta kĩreke tũigue Timotheo 2:3-17. Ũhoro wothe ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, Ngai nĩwe werire ũrĩa ũkwandĩka, ũrĩa wandĩkire kĩrĩa ekwandĩka. Maandĩko nĩ ma bata mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũrutana ũhoro wa ma, rĩrĩa gũkanania, rĩrĩa kũrũnga andũ mahĩtia mao, na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩria andũ ũhoro wa mũtũrĩre mwega. Nĩguo mũndũ ũrĩa ũtungatagĩra Ngai akoragwo mwagĩrĩru na aharĩrĩirio gwĩka gĩĩko oro gĩothe kĩega. Riganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku nĩgetha ũthiĩ na mbere. Ririkana rũgano rwa Jusufu atĩ ona ena iroto no athĩnĩkire mũno. Kuma kũmenwo nĩ ariũ a ithe, kwenda kũmũraga, kũmwendia, gũtuĩka ngombo, kuohwo njera na kũhotana, agĩtuo wa kerĩ kuma kũrĩ mũthamaki. Ngai ndakwĩraga ũrĩa ũkahotana, o ũrĩa ũrĩ wĩna maũndũ mega mbere tondũ wĩtĩkio ndũkuaga na wetĩkia no ũkamona. Ũgima waku wonanagio nĩ wĩtĩkio waku. Ta kĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa wagerera maũndũ-inĩ mega kana maritũ rĩ, nĩ ũhotaga kwĩyũmĩrĩria? Rĩrĩa mũtũrĩre kana maũndũ makũritũhĩra, nĩ ũhotaga kwĩyũmĩrĩria maũndũ mangĩaga gwĩkĩka ũrĩa ũreciragia? Kana nĩ ugaga no ũgetĩkia atĩ Ngai nĩwe mothe? Gĩthimo kĩa ũgima waku kĩonekaga rĩrĩa wainainio nĩ mũtũrĩre na maũndũ maguo. Mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake, maũndũ makũritũhĩra kana maũndũ mathũka nĩ kĩgerio, na ũririkane ngoma
okaga gũkũgeria na kĩrĩa wĩnakĩo. Nĩgetha wĩtĩkie no mũhaka wambe wĩyũrie ciũria. Wĩtĩkio waku wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama na ũmĩrĩru hĩndĩ ciothe. Wee ndũrĩ kĩndũ na gĩgatuĩka gĩaku wetĩkia. Ngoma okaga na igerio inene nĩgetha atũinainie, na ũngĩregana nake ũgatoria. Ndũkamakio kana ũinainio mahinda ma ũru, tondũ ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ mũnene kũrĩ maũndũ mothe. Wĩtĩkio waku no mũhaka ũgerio ta ũrĩa Ayubu ageririo. Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũrĩ mawatho maguo. Kũrĩ Ngai ũrĩa ũtarĩ ũndũ atoĩ. Daudi nĩamenyaga ithimo cia ũmenyo wake. Gĩtigae kũroraga andũ arĩa angĩ, ta ũĩ makĩria ma ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Kwĩ maũndũ ma igũrũ mũno mũtũrĩre-inĩ, na to mũhaka tũmamenye. Ngai nowe ũĩ mothe. Thĩna wothe no wa kahinda, nginya mathĩna ma gĩkuũ kana ma kĩrĩro. Ndũkanathondeke maũndũ marahĩtũka atĩ nĩ magũtũra na ũtue matua. Maũndũ marĩa moru mũno ũngĩte to mbeca ciaku, arata aku, kana nyũmba, ona kana ngari. Ũndũ ũrĩa mũru mũno ũngĩte nĩ wĩtĩkio waku. Ndũkanathondeke matua ma gũtũra kwĩ maũndũ marahĩtũka, tondũ warĩkia kũmenya ndũngĩhota gũcoka na thutha, menyerera mũno ndũgate wĩtĩkio, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtigaru mũtũrĩre-inĩ. Mathayo 27:5-6. Nake Judasi agĩikaria icunjĩ icio cia betha thĩinĩ wa hekarũ, akiuma agĩthiĩ akĩĩita. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makĩoya mbeca icio makiuga atĩrĩ, ici nĩ mbeca ciumanĩte na thakame, na watho witũ ndwĩtĩkĩrĩte tũcirutanĩrie na mũhothi wa hekarũ. Menyerera ndũkanecirie atĩ ndũngĩoherwo, tondũ Jesũ nĩarĩhire thirĩ. Ithuothe twĩ gũkũ thĩ na no mũhaka maũndũ macenjie mũtũrĩre-inĩ. Wĩciragia atĩ ona andũ arĩa wendete no magũtige ona akorwo ti ũndũ mwega. Menyaga wega atĩ gũcenjia kwa maũndũ no mũhaka gwĩkĩkage. Wĩciragie ũhoro wa mũtũrĩre ũtarĩ na ũrĩa wendete mũno, tondũ no mũhaka kũgĩage na gũcenjia kwa mũtũrĩre. Tũtingĩhota kũrũgamia kwa mũtũrĩre. O ta ũrĩa mwana aciaragwo e mwana na mĩaka yathiĩ na mbere agakũra agatuĩka mũndũ mũgima, na no mũhaka ũhotage gũtwarana na mũtũrĩre na njĩra ya ũũgĩ. Ũndũ ũrĩa mũru ũrehagwo nĩ gũkorwo wetereri waku ũngĩkorwo harĩ ũndũ ũretereire. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩte nĩguo maũndũ maku mahane ũrĩa matariĩ, na no mũhaka wĩtĩkĩre. Kĩmenye atĩ guoya nĩguo ũrũgamagia maũndũ. Maũndũ no moke ũrĩa ũtekwĩrĩgĩrĩire. Jesũ nĩerire arutwo ake maũndũ marĩa makamũkora arĩkia kwambata. Mariko 9:30-32. Jesũ kwaria rĩngĩ ũhoro wa gũkua gwake. Thutha ũcio Jesũ na arutwo ake makiuma kũu magĩtuĩkanĩria Galili. Nake Jesũ ndendaga mũndũ ona ũmwe amenye kũrĩa arĩ, amu nĩarutaga arutwo ake akamera atĩrĩ, Mũrũ wa Mũndũ nĩakaneanwo kũrĩ andũ, nao nĩmakamũraga, na thutha wa mĩthenya 3 nĩakariũka. Jesũ nĩatwĩrire matukũ maitũ nĩ matare. Kĩmenyerere wega, ũririkane atĩ kwĩ mũthenya wa gũciarwo na wa gũkua. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ haha gatagatĩ-inĩ, ũgatiga ũndũ wĩkĩte atĩa, kana ũkoiga wekaga atĩa. Hakĩrĩ ũguo no tũthire kũrĩ Afilipi 3:12-13. Nĩ wega ũriganagĩrwo nĩ maũndũ nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Ngai witũ arokũmenyerera mũthikĩrĩria, arokũigua na agũteithie o hamwe naniĩ, tondũ ithuothe tũtikinyanĩire na maũndũ maya twĩ namo ithuothe. Kũinainio, kũgĩa na guoya, ona ta rĩrĩa maũndũ matũkora maritũ mũno, mũndũ nĩeyũragia ciũria. No ũira wa ma nĩ atĩ twetĩkia Mwathani na ngoro theru na twĩtĩkie na ma na kĩhoto, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩegũtũteithia ona gũkirĩrĩria. Rathimwo mũno mũthikĩrĩria. Ameni.